Riri namba ya kaunti-ini ya Nairobi na icigĩrĩra ciayo ithiĩte na mbere na kuongerereka. Maĩ ma kũnyua na ma kũhũthĩka iganda-inĩ mathiĩte na mbere na gũbatarania makĩria, ũndũ ũrĩa ũtũmĩte thirikari kwambĩka tabarĩra itiganĩte kũnyihia thĩna wa maĩ. Imwe ya tabarĩra ĩrĩa ĩtanyĩtwo kũnina thĩna wa maĩ Nairobi nĩ ĩrĩa ya mũhunguru kuma kaunti-inĩ ya MURANG'A, na ĩrĩa ĩrĩkĩtie kũrĩkia ĩgĩtũmĩra mũigana wa ciringi birioni 9.5. This should be a moment of celebration because we understand that Nairobi is expanding at a very high rate, and my agency and the ministry are working tirelessly to ensure that we develop systems that look forward to reducing the challenges in Nairobi. I know we also have a challenge of boreholes in Nairobi, and you see groundwater and this water from our rivers have to work to supplement each other. Hĩndĩ ya icera rĩake gũthũrima tabarĩra ĩno, Minister wa maĩ bũrũri-inĩ Eric Mũrĩithi augĩte rĩna ihũmũra inene kũrĩ mũingĩ wa Nairobi, Kiambu, Machakos na Kajiado. The pipeline is being washed. That is normal when a project is complete. And upon discussion with the consultants and engineers on site, we have agreed that the next step is supercharging it with chlorine, disinfection, and then by the end of the next week, Thursday, Friday, water will be available at Gigiri tanks here to be pumped to Nairobi residents. This water will be shared among 5 counties. We're talking of Nairobi County, Machakos, Kajiado, Kiambu, and the MURANG'A counties. Rita mirioni 140 nĩcio ikuongererwo mĩberethi-inĩ ya hũthĩria maĩ kaunti-inĩ ici thutha wa gũthambĩrio kĩgoro na gũtambĩrio mũberethi-inĩ wa kilomita 50, maĩ marĩa mategeirwo njũĩ-inĩ cia Gĩkĩgie, Irati na Mathioya. Kwĩna system ĩrĩa yumĩte haha ĩgakorwo ĩgĩthiĩ Gabete, na system ĩyo ona nĩtũgũkorwo tũkĩmĩboost na maĩ mau, tondũ maĩ makoretwo makĩhũrwo haha na thitima, na kũhũra maĩ maya kuma Gigiri gũthiĩ Gabete nĩ ĩkoretwo gĩcost Nairobi Water gũkinyeria mirioni 32 o mwaka, na rĩu tuongereire maĩ mau tũroka tuongereire mathiĩte nginya Gabete direct, mau magokorwo magĩthiĩ na gravity. Nĩ maĩ matanyĩte kwambia kũnyuo ihinda-inĩ rĩa kiumia kĩmwe. Rĩrĩ thirikari yambĩkĩte tabarĩra ingĩ ta ndemu kuongerera gĩkĩro kĩa maĩ Nairobi, ihinda-inĩ rĩrĩa namba ikarĩ gũkũ ĩthiĩte na mbere na kuongerereka. We have a number of projects in the pipeline. The Ruiru Dam 2, I think that is the one which is under designs, which will contribute to the injection of water. There is also the other called what? Maragua. We have about 4 projects in the pipeline which will see the injection of more water to Nairobi. Mũtongoria wa bũrũri William Ruto atanyĩtwo kũhingũra tabarĩra ĩno ihinda-inĩ o rĩothe. Tabarĩra ĩrĩa ĩtanyĩtwo kũhũmũra mamirioni ma Kenya kaunti-inĩ iria hutie arĩ mũbango wa kwandandũra ũheani wa maĩ taũni-inĩ iria ikuhĩrĩirie Nairobi mbere ya mwaka wa 2035. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma kaunti-inĩ ya Kiambu, rĩtwa rĩakwa nĩ Mathio Ndong'o.